Kwa ihinda iraya tharikira ya nyamu cia githaka kuri andu na migunda yao ithiite na mbere kuongerereka o muthenya kurumirira ng'aragu nene iria ikoretwo igumiire bururi miaka-ini mihituku. Undu umwe na mutugo wa andu kuhama migunda iria ikoragwo iri rungu rwa ndie na ithaka cia nyamu. Kaunti ya Laikipia ni imwe ya kaunti iria ikoragwo igumirwo ni tharikira ici na makiria cia njogu na hiti iria ikoragwo ciumite nyanjara-ini itiganite cia nyamu kaunti-ini ino, iria icungagiriria aikari ya kaunti ino guikara mehugite riria riothe nduma yaingira. Guku ona ungiuka nginya waru kana ki gutiri kindu kionekaga. Wenda mundu gutwehereria njogu okorwo ni makenda kura batwehereria njogu ciao ithuĩ tuikare twi free settled tondu tutiriraga kwenera tutirenda musaada onaki no turenda twehereria njogu turikiria Ngai atuheaga turie no njogu ciaga kweherio tukwira hatua mkononi. Kuringana na riboti ya ruhonge rwa kuramata nyamu cia githaka KWS ya mwaka wa 2022, muigana wa Akenya 380 nio makuite kumana na tharikira cia nyamu cia githaka, riria andu angi 2080 matigitwo na nguraro njuru kumana na tharikira ici. Thirikari ni ugite wega biu ni gwikira rugiri kilomita makiria ya 56 ni rugiri gwikirwo rwa thitima. Ko ngare kuga undu ucio naguo ni undu mwega gwikika guteithiriria andu aitu mahote kurima, mahote gukorwo mundu ni akurima na agethe indo ciake. Gatagati-ini kama yakoragwo ari kigiriko kinene na maithori maingi maria matigagwo na nguraro ici kana family cia aria moragagwo tharikira-ini ici, makigeria gukinyira marihi mao kuma kuri thirikari kuona ukoragwo ari mutaratara murehi kuri aria makoragwo makigeria gukinyira marihi maya kuma kuri thirikari. 500 meters from here kuna mama aliuawa na fisi. Another 500 meters from here kuna mwingine ameuawa. Hawa watu wameenda kwa KWS na KWS ni marafiki wetu. Wameenda wamejaza makaratasi na hakuna file hata moja imewahi kuwa compensated. Compensation ni undu muritu muno no nduriruo muno hari thirikari kuri handu ayo eta nderucini uru tondu waikara ukona kuma mundu aririrwo temaka 10 mithiru ndari ariho ukakiuria atiriri agiko mundu ahandaga mbembe ciake, mboco ciake, nyanya ciake kana ona avocado ciake nigethi kamuteithiria guthomithia ciana ciake no riu ni ciario. Undu uyu na kuri uguo ni utanyitwo kuhutha ica-ini ikuheo na mutaratara uria uhariirio ni seneta wa Laikipia John KINYUA UNYITANIRI-INI na ruhonge rwa KWS wa kinyanira kuona urongoreirio kunyihia mutaratara uria urumagirirwo hari gukinyira marihi maya itanya-ini ria kuninira family ici kigiriko. Gwacoka ukagia thina ungi ati no nginya ambe agithie aihurie fomu na fomu ino ri agiko ni mundu wi haria handu ha gwitwo muramatiri no nginya agire fomu ino na nyuki, mundu wi matuiku, mundu wi haria ha mwitwo majani no nginya agire fomu rumuruti. Ukona ni cost igi ekirwo atakubangite tondu mana bata wa guthii rumuruti nduma na bata wa guthii na nyuki ni cost igi ekirwo ni mundu urithi na no arahurwa rithi. Koguo ni ndrakire na KWS Marihi fomu ici ri ifataire inegero no hasifu nigetha sifu ri mundu ari rori aguthi hasifu wethwo mundu gwitwo mundu agirigaca nigetha moke marore maundu macio magire uko magikwo. Kuringana na watho KWS irihaga muigana wa ciringi milioni 5 kuri o gikuo giothe gicungiriirio ni nyamu cia githaka na muigana wa ciringi milioni 3 kuri aria othe matigitwo na nguraro cia tharikira ici. Ngirivotera Kameme TV, jitagwo Mohura wa Gunyama.